Mwiroreri wa Kameme TV kwero atia waini wa mothe karibu sana giki ni kiumia gia keri kia ista tukihoka kiumia kiega thengio muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ nigetha tukorwo twina ndereti ira tukorwo nacio thiini wa tabarĩra ĩno ya Nditimurano na angĩkorwo uratwirorera wi muciĩ kana harĩa ũrĩ karoro hau woni waku nĩ tũtĩaga muno no twikirie woni waku na uge waku na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri icio no maũndũ no maingĩ namo marekĩkire kiumia kĩu kĩrahĩtũkire maũndũ marĩa marekĩkire nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ kana mũndũrũme ũmwe nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhikia atumia makĩria ma ũmwe ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio no tũkũhutĩrĩria na he mĩario nayo ĩrarĩrio nĩ Senator wa Busia Mheshimiwa Amos Wako ũhoro wĩgiĩ handshake kana ũiguano wa gĩthirikari na mũng'ethanĩro nĩ aroigire uria guthiete ona aria mamurirwo no kurikana ni kwamurirwo aria meko makirumbunya maundu macio Ambassador Kimani o ndomwe na wakiri Paul Mwangi no aroiga matire maria press conference ira mafagite gukorwo makiruta nigetha matwire maundu maya marathie ko ni acokire gukanjwo akoiga maundu maya maga gutengerio na mathingatwo tha icio uguo ni mekwitwo ni siasa cia 2022 na mĩario yake no icokeretwo ni barodi wa America uria rakiumagara uyu Godek ni acokerete mĩario yo oho kuria Nyeri nĩ kũratuĩka nĩgetha thirikari ya Nyeri yoneke nĩ thirikari ti ya gĩcagi nĩ ya bũrũri wa Kenya gũtirĩragio rũthiomi rwa Gĩkũyũ na no mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria reke tũnyitie ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Godfrey Migwi karibu sana nĩ rĩa mbere gũkorwo nawe thĩinĩ wa Nditimurano na ndagoca Ngai na nĩ twakena ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV arĩa gĩkorwo arĩ na nĩ wega nĩ ũkĩniarika. Asante sana. Thank you. Geithia mwĩroreri. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme harĩa arĩ na njuge wiki ĩrarĩ njega. Maũndũ mau mothe no tũgĩthiĩ namo tũgĩkĩaragia na siasa no irathiĩ kĩagĩraga. Okay. Nĩguo. Na no tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ haro njerũ cia thirikari na magoti tondũ rĩu nĩmo tondũ nĩ nyingĩ nĩ ciarĩ kuo hĩndĩ ithurano no rĩu ngana gĩcokete rĩngĩ kana itikĩrĩ ciathira no twambe tũgeithio nĩ Mheshimiwa Koigwa wa Mwera. Ona niĩ reke ngeithie eroreri aitũ othe harĩa maruma no makĩria arĩa makiumĩte kũrĩa nyumĩte tondũ nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩrorera mũno Nditimurano na ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa ũkenio nĩ mawoni marĩa makoretwo makiuma kana no ũrĩa andũ mendaga kĩbindi kĩraita thakame no andũ aingĩ matiendete thayũ mũno mendaga handũ haronanwo rĩu ndinaigua wa gweta no ngwĩciria kana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ njagĩrĩirwo kũgweta atĩ kiumia gĩkĩ kĩrarĩ nokĩo kiumia kĩa kwehererwo nĩ Winnie Mandela wa South Africa na mũtumia ũcio nĩ ndĩronire nĩ ahetwo gĩtĩo kĩnene mũno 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 nĩ bũrũri wake ona nĩ thĩ ng'ima na makĩria mũno Africa handũ harũma ahetwo gĩtĩo kĩrĩa itareciragia no akorwo ahetwo makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mahĩtanĩtie na Mandela no ndĩrona nĩ aigĩtwo handũ igũrũ makĩria na gũkĩra mũtumia ũrĩa Graca Machel ũrĩa watuĩkire mũtumia wa Mandela matigana na Winnie ningĩ kiumia gĩkĩ no gũtũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Martin Luther King ũrĩa wahũranĩrĩire ihoto cia andũ airũ mũno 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 kũrĩa Amerika na ona gũtuĩka ubaguzi wa rangi nĩ wongererekete mũno nĩ ndĩronire andũ a Amerika nĩ andũ makoretwo makĩiga Martin Luther handũ he igũrũ mũno na nĩ andũ mararagia makĩgweta makĩria atĩ njĩra ĩrĩa amonirie kũgera noyo magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kũmĩgera tondũ kuma hĩndĩ ĩyo andũ airũ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio mũno na kũragwo na ona maroragwo ona gũtuĩka nĩ mararĩ na president mũndũ mũirũ Barack Obama mathina maya matirĩ mathira nĩ kuongerereka marongerereka ona gũtuĩka rĩu ona makĩongagĩrĩka ũguo gũkũ gwitũ nĩkuo kwĩhĩre tondũ nĩkuo tũkĩrĩ na thĩna wa ũkabira gũkũ kwĩna ubaguzi wa rangi ũkabira kĩrĩ mwena ũcio ũngĩ wa ubaguzi wa rangi actually discrimination mũrimũ no ũmwe tondũ gũkĩrĩ discrimination nĩ andũ mangĩ mokaga nĩ cia no rĩu rĩu ndaramenya ũguo araigua ũhoro ũcio
tutaratwarana rebo horo cio nĩ ũmwe nĩ ta no ugire nĩ ta ciringi miena yerĩ ya ciringi ĩmwe koguo na Africa actually kwĩna thĩna mũnene ubaguzi ũrĩa wĩ Africa wa gĩkabira nĩ mũnene gũkĩra ubaguzi wa rangi ũrĩa wĩ Ũraya na Amerika na ndenda tũrĩkie hau ũguo na nĩweka nĩ kũgweta ũguo North Africa mathĩna mayo no yo ĩrehagĩra ta rĩu Somali mahũrana manina no maragia gĩcumari actually magayanaga ngana mĩhĩrĩga ngawe inyuĩ mwĩtagwo marehana nga inyuĩ mwĩtagwo kĩ ona ndini nemwe agreed all right no tondũ wauga ũguo rĩ atĩ no merehagĩra rĩ ithuĩ mathĩna ma Africa mathondekirwo Africa aca reke tũrĩmwe tũkaroraga maũndũ na njĩra tofauti tondũ nĩ tũronire nyamũ gwĩtwo Cambridge Analytica makiuga ũrĩa mahũthĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya campaign-inĩ makĩhũthĩra guoya gwĩkĩra andũ guoya nĩgetha maikie kura macierekeire mwena mũna na ũrĩa mahũthĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo kabira na ũngĩthoma history ya kabira mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũkabira wathondekirwo nĩ mũndũ wetagwo Lord Lugard arĩ governor kũndũ gũgwĩtwo Nigeria na kuma hau magĩtambia mũrimũ ũcio thĩinĩ wa Africa kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Africa koguo nĩ mũrimũ wa kũreherwo no tũkaremwo nĩ kwĩgitĩra no Cambridge Analytica no ukabira rĩ no ithuĩ tũrametĩte no rĩu mwakĩmeta ĩraingĩra mheshimiwa kũigini atĩrĩrĩ ukabira wambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene harĩa Babylon hĩndĩ ĩrĩa amatukanirie hĩndĩ makaga nyũmba nĩgetha mathiĩ thĩinĩ wa mabate igũrũ kwĩ Ngai na hĩndĩ ĩrĩa makaga nyũmba ĩyo Ngai akĩona andũ aya nĩma ũrĩa matuĩte gwĩka nĩ megũkinya igũrũ na niho okire akimatukania languages makiaria lugha ngũrani nĩ mũbango wa Ngai wa kũhota kũruruthĩ kana kũiga thĩ ũrĩa yagĩrĩire tondũ no twaragia lugha ĩmwe rĩ no twae kũiguithania ũrĩa kwagĩrĩire na Ngai hĩndĩ atukanirie language icio rĩ tondũ ndona watukania racism na ukabira tondũ rĩu ngĩrora America maragia language ĩmwe gĩthũngũ othe no nĩ raigua mara discriminate mũndũ mũirũ tũgũkuĩte na rangi niĩ ona ngwendaga ũngĩjĩtĩkĩria ndegane nawe ona gũtuĩka ũrĩ mũtungatĩri tondũ nĩ njũĩ harĩ rĩrĩa tũrari horo wa kabira tũkoragwo tũkĩaria igũrũ rĩa maũndũ merĩ harĩ ũkabira wa kuga atĩrĩrĩ gatonye nĩ mũru tondũ nĩ mũkalenjin ndagĩrĩirwo nĩ kuona wĩra mbere yakwa tondũ nĩ mũikamba nĩ thũ yakwa tondũ no wa kabira ĩngĩ na kũrĩ ũkabira wa kuga niĩ nĩ ndĩtĩire ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ Ngai actually tũrĩ hau rĩ tũrĩ nĩ tũkenye na gĩthũngũ tambotige tũnaeka ũguo na gĩthũngũ rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo negative ethnicity kana negative tribalism na nĩ kũrĩ positive ethnicity ĩrĩa we kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue wĩtĩĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũgĩkũyũ na gũkorwo hana ũguo gũtirĩ na mahĩtia mokagĩra rĩrĩa ũramena mũndũ nĩ ũndũ wa kabira wake tondũ mũndũ ũcio ndathurire gũkorwo arĩ mũnjaruo na ndathurire gũkorwo arĩ mũikamba nĩ tũkenye twambĩrĩrie mũtungatĩri nĩgetha tũhe woni waku Africa kwaria gĩkũyũ ti wega actually nĩgetha atĩ tũrehe rĩu ũguo mheshimiwa ũrũmwe na tũtige gũtua atĩ rĩu ũhoro ũcio ngwĩciria ti ũhoro ndirona wĩ ũhoro mũkinyanĩru tondũ kuga atĩ kwaria language ĩmwe atĩ nĩkuo gũtũcokanĩrĩria rĩ no kũhĩtĩrie mũndũ ũrĩa cũcũ ũrĩa mũkũrũ wĩ kũu Nyĩrĩ ĩyo na rĩngĩ ndahota nĩtuonaga andũ nginya makĩhonjoha TV-inĩ rĩngĩ ũramwĩra arie gĩthweri no kaigua mũndũ ũcio arauga atĩ gĩthweri gĩtaraereweka nginya gatuĩka tarĩ kaũndũ karĩ hũthagĩrwo karĩ comedy nĩ comedians tondũ mũndũ ũcio ndarĩ amenya kwaria lugha ya gĩthweri kana gĩthũngũ hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũtongoria wake ũkũhana to kũmwĩkĩrĩra mĩhaka atĩ no nginya warie lugha ĩno kana no nginya twarie gĩthũngũ kana twarie gĩthweri rĩ wa mbere nĩ ũramba kũhotomia culture ya mũndũ ũcio tondũ gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa araria gĩkũyũ ũguo tũraria rĩu ndagĩka ĩno na mũndũ akĩaria language yake kana lugha yake na aiguage proud na gĩkeno kĩiganu no kuga atĩ no nginya atĩ gũkorwo tarĩ watho kana tarĩ o nginya atĩ mũndũ wothe twaranĩria atĩ gĩthweri mũndũ wothe ũgũthiĩ kũheo ya nginya ũtungata na ndĩronire ta rĩu he mũthuri mũkũrũ mũno gwake mũciĩ
mundu ucio ena thina riu kwamba kumwira ambe arie githungu na mundu ucio nginya mai nginya kuria aragire na thina muingi muno umwira arie githweri are na stress ciake ya kuria na mai na uria guthomithia ciana ringi ciana ciake ni ciakuire imwe agitigirwo juku ucoke umurazimisha ageti agithie gwikondwo rothe no nginya arie githweri undu ucio na kuingira oro ucio no guthekirie mundu tondu riu gwiciria na nä sorry nä kuga å guo tondå governors amwe mena mathä na maingä tondå niä å rä a niä njagä rwo gå korwo ngä ciria na nä woni wakwa nä atä nyä rä na mathä na mayo koguo hatirä handå language ä rokä ra na ningä å cio nä å ndå irä witå agä gå korwo makä aria å horo å rä a magå teithania mathibitarä o mambe maiguithanä rie kä rä a na memorandum ä rä a marä nayo kana maå ndå marä a merä ire andå makorwo makä anjia kå meciria å rä a makå mahingia na hatirä hĩndĩ language kana kabira ĩngĩtũma makorwo matikũhingia maũndũ marĩkũ na rĩu ũcokete wanjie kuga atĩ na rĩu tũrageria gũcokia ciana citũ cimenye ũndũire witũ ĩyo korwo nĩ ta Gĩkũyũ mamenye ũrĩa kũhana na we ũrera andũ maume ũndũire-inĩ mathiĩ kũndũ kũngĩ koguo niĩ itakwenda kwaria mũno no njigue mũndũ ũcio nĩ gũkorwo na priorities twarie mũno to maũndũ nĩguo ndauga atĩ nĩ gũkorwo na priorities iria ciagĩrĩire no tondũ mabarabara kũu nĩ mega kahũa kundu kuu gitara no haro kuko magiro makoma mambe mamenyane mamenye uria makuruta wira mureka na wira ni ukurutika na njira kuhiroria thina uria wothe winyire ni rutiomi yes mheshimiwa joy na support governor atiriri ndira support governor na ni makiria ndira support na president wa bũrũri uyu tondu president wa bũrũri uyu ni uraugire hindi iria mageithanagia na mutongoria wa uregani haria Harambe House makigeithania makiuga ni marenda gwaka Kenya njeru na ni marenda kunyitithania andu a bũrũri uyu undu uria njũĩ ni ati ongorwo munene wa bũrũri ni arenda kunyitithania andu a bũrũri uyu no muhaka we mwenyewe akorwo ni aragia githweri na riria athii kuona andu a makabira maria mangĩ no kindu kiria kirarehe thina ri ni kwaga guthikaniriria nikio na kuratuma andu merwo maragie ruga imwe korwo nyuma riu mururire ri uyu mirenda kuinterpret uria gutari tondu ndikĩtikĩra njĩkĩra andu uria gutari atukania ngeithina atukania ngeithina ukabira riki na atiriri munene ngwenda gukwira atiriri gitumi kia mbere ni ati ongorwo ni turenda kurumirira munene hari kunyitithania bũrũri gwetha ũrũmwe wa bũrũri uyu no muhaka tukorwo no tuhote kwaraniria true no aigua na ithuĩ tũraraniria ti o andũ aria ti ithuĩ andũ athomu nginya andũ acio mũrauga matiũĩ matingĩhota kwaria gĩthweri kana kwaria gĩthũngũ maitũ nĩ mũkũrũ mũno ena mĩaka 87 na nĩ aragia gĩthweri we umwe wa andũ anyinyi no ngithie handu haha hegwitwo ha Tanzania ri ugukora hakuhe bũrũri ucio tondu niguo ukoretwo withemete thina wo kabira gukira mabũrũri maria mangi mothe ma Afrika ri kwiragwo gitumi kia mbere kiao kuhota kunyitana ri ni undu wa kuhota kwaria githweri mari othe koguo ria turagwa ni atiriri ongorwo ni turenda andu anyiri andu magite kunyitana abothikiriria gatokorwo ni ndiragia rũthiomi rwakwa tondu wathi horo wa negative thikiriria ndiauga atiriri ni kwaga kwaria ruriri rũthiomi rumwe ri ni kurateithiriria andu kwaga kuiguithania no makorwo mangihota gukorwo mena makiaria ruga yothe hatiri mundu rahota gucuka uri ongiri andu acio ni raithi muno akire hindi tokoro twari horo wa Somali maragia kimwe na matuire haro gatonye gwenda ukwira atiri kimwe muheshimiwa na matuire gwenda ukwira ati nie ni nyandikite ibuku rikonainie na uru wa ukabira na ibuku-ini riu njugite na thutha wa gwika research andu aria moragitwe kumana na ukabira ri ni andu makiria milioni 10 thĩinĩ wa Africa milioni 10 ni andu aingi muno makuite na nginya ũmũthĩ tũraria rĩ ni language ni ĩteithagĩrĩria mũno tondu wa rĩrĩ angĩkorwo ithuĩ na gatonye tũraria ruga ĩmwe rĩ na inyuĩ mũraria ruga tofauti na mũtiũĩ ruga itũ rĩ na harĩ ruga ĩngĩ tũngĩaria tũiguithanie rĩ ithuĩ na gatonye tutige kwaria ĩrĩa inyuĩ mũkũigua twanje kwaria ruga ĩngĩ rĩ mukoga gwiciria tondu language gutie ndiri nino ati andu matuike no tutiraugetire turauga na tutirauga mundu ati aragie githweri kuria guothe ari
turauga riria we wabici ri Nyeri uka Nyeri-ini wa Nyeri thiini wa Nyeri ona ni twagirwo ni kuma Nyeri twagirwo ni kuma Nyeri tuthie Naikuru tuthie Murang'a tuthie Mandera tuthie kundu guothe ndauga ati ngugaga turaria kuria kuthie ruga eno ri ndirerwa ati ona we gwaku no nginya wara kana mwina ciana ciaku no nginya mwaragie ruga yo ya wabici hari ruga ya wabici na ya kwanyu atiriri communication ni yake no magatajie kumenya communication ndauga ni arekire wega muno ni uguo arahitukirie na ndirahoya ati magavana maria mangire mekumurugera heno ndugwendaga ateithie mundu uria wina miaka tondu Nyeri nie ni njo na Murang'a tondu kuo ngiumete kwina andu mena miaka 130 na mundu ucio ndoi githweri na akamenya ri atakire ndu kimuthomithia riu ni hindi maitu ndaruta mufano wa maitu ndakwira ena miaka nuko wari na bahati ndota kumuvundu acha ti bahati ni kwiruta kuri andu mena thina muingi muno mundu uyu na andu aria marakaya ri ti atumia acio ni agatonye ni arebo aya ni andu matathomete anani kuga atiri maravinga githweri niki turavinga githweri ni undu undu umwe angikorwo we tono muhaka tu identify na kabira citu na utarakirio wainuka mucie aria kabira yaku woka wabici ni ndi munjaruo njikarite hau na wewe taru ngwenda unjire ati president Uhuru na president Uhuru na Raila riria marari na mucemanio ri mararagia ki That's right ona Nyeri maundu andu aria maratungata Nyeri ni reke ngwire thiini wa ugena go communicate thikiriria andu aria mandikitwo wira kuuri na aria gatiba yugite mandikwo wira ku 30% ni andu matari aikari a Nyeri koguo no makorwo mari Njaruo no makorwo mari Kalenjin no makorwo mari Ikamba kana Shumari andu acio 30% ri no andu aria maratungatirwo raja aingi nia itige kuyu atiriri ungithi gotini umuthi ri ungithi gotini umuthi ukorwo ndu igikuyu kuuri o matirenderwo marute utungatiri kuri andu acio agikuyu acio angi murauga maikaraga ku atire njugi atiriri mundu ucio ariaragia ariruta ariheanaga service na kindu gigwitwo githweri na tondu nginya aria arahe service nao ni maraigua githweri mutumia ucio mukuru ndiramuria atiri nyue andu a Nyeri ri ndiramuria atiriri murenda kuga thiini wa Nyeri gutire rutagwo wira ni andu a makabira mangi atire maturite marutite ona gutire gwikarite guo na kurare na thina nikio gavana uga no muhaka uzuga ya rio araugire niki na rute mugambo wake no gitumire ugo ikire ni mugambo wake Erika the mundu gwitwo gavana atire augo no what was the purpose ya devolution araugire uguo ni undu wa gitumi gikira ti undu wa ruthiomi atire goria devolution ni abotige we tu jodoria ki ai he abo devolution ni jokeria unjire atire gutirare na thina wa miaririe gavana uyu akiruta watho wake na koguo ni arahikiria aiko kurari na kabira randikitwo kuo ri kabira irio kuo no irarutaga wira ni ukwenda makorwo me party mari ukwenda no mararuta akireo makaite matua kwaraniria makaite ucio ni mugambo wake Ika tiwega ku dictate andu no tiwega wa ku dictate turenda gutuika national na national ni munene wa bũrũri arenda gwaka na ndangiaka national unity andu makiaragia atiganiriria ni tuli national language twina ruthiomi twina thiomi thikiriria twina national language no tuhuthire githweri na tuiguithanie no tuhuthire githungu na tuiguithanie na twaragia githungu atiriri mheshimiwa Koigi ngorie kiuria were bonde to ino ndigwiciana thikiriria atiriri reke ngorie ora ni kiuria kihuthu urajuria ati devolution yarehirwo yake devolution niguo mahote gukinyira Wanjiku uria wikuri andu koguo ni thikiriria atire handu devolution yugite andu matikae kugia communication ni rungi manyitithania mari bũrũri wothe taruge devolution ni tharitie bũrũri thikiriria nanyu murenda kuga devolution ni turageria gukinyira Wanjiku turageria gukinyira Wanjiku urenda Wanjiku aheane mawoni Wanjiku githigoti-ini umuthi Wanjiku ni akwirite ndarenda githweri atire no Wanjiku ugani arenda kwaragia githweri thikiriria Wanjiku batara mutete atire Wanjiku atakirwo ugite na ni mundu umwe na wa Nyeri
wewe kuraihu muno mheshimiwa wendelea wajitoe ni mwezi na alright ya andu anyiri ni governor tondu niwe ona mucio no ni maoni ma athuritwo nio ndio aratungatira na ndio aramenya mathina mao na ndio aramenya ni marenda kunyitana atiriri ndathurirwo ni andu othe iria ingi ona thurirwo ni andu othe ni athurirwo no kuri andu aria mathurite uri ungi wa mundu thuragwo ni andu othe na uhuru ichoki riu andu aria matamuthurite ri no makorwo makibinga uri arauga to nginya ati uri marauga na wewe umwe wao tondu riri ni undu wa gutetera mubinga ni undu wa ate tondu riciria riake ni riu kiuria ni riri no ni uramubinga okorwo murutaga ofici imwe na muthuri uyu hamwe cimiwa ri for example ona kana mwi Harambe House na mwaragia gikuyu na mutiraria kumuraria kuhana ate utoire ku ururokira no mwahoka mundu akavirengi mugathie mugaswitch kurugerera kama narauga ni atiriri woka theini wa wabici ya thirikari ya county ya Nyeri ukamenyaga ni woka wabici-ini ya andu metagwo njokeria kire gike mwashimo njokeria kire gike mwashimo kwaririo githweri na we ucokie githweri no makiria inyue muraria hau ri tondu ni murenda mutikae gukorwo mukibaguana kana mugakorwo mugiciranira macira ringi na ni tuonetwo ni kurekika tondu arimu marathi haha Mandera arimu acio makoragwo riu ona uguo riu turari tukiaria uguo turari waga kwaria gikuyu ningurigana we mwiko na maraga arimu korwo kuraragio githweri ri na andu othe magakorwo gutire andu mangihota guthondekera andu aria angi mbara mheshimiwa kwa we Somali tondu maragia ruga emwe mugikuyu ndikumenya mwiko tondu aria gikuyu acha ni much easier angikorwo raria ungikorwo taru witagwo kimani no tondu aragia gikuyu no ndio atiriri nie ndanathi wabici ya wabici itari itoi no wikuo ngona mundu ndireciria ni mugikuyu ngamwariria gikuyu akanjira tondu wabici ici ciothe cikaragwo ni gikuyu ngaigua ndaconoka muno ngamwira ni sorry muno ngamwira ni sorry no riri that was vikiriria that was wrong no ndakuria tiriri ndakuria kihoto mheshimiwa ndakuria kihoto public participation iri kagwo na githwaini no ndirenda ucokere uguo auga ndakwira ndugithii na kuria macinani ri guothe wabici ya mwingi o acio mundu ucio mwiko na nigetha ndukasiumure wagiriirwo wathi wabici ri ukageithania na githweri ungiaria na githweri gutiri mundu ungiguthika mutumia ucio toi githweri ri arithiaga kwa migunda atagikwirite ono uyu naenda kwirite ni githweri cirenda githweri akwirire nie ndirarumirira uria governor araugire na governor araugire ati andu a Nyeri marenda kwaria githweri marenda kana no urenda nigetha manyitane na bururi mugima na president Uhuru Baru abikiriria no araugire kana ni andu maraugire no inyu muracoka kuga murariria wajibu aroriria andu a Nyeri ri aroriria ni akite participation nikinyira amenyithania na ugwiciria no urakwiria ndekite participation ekite muno atakigire ko na andu ya inyu mureciria ati riu reke ngwire gatonye murahura mundu actually na suspect ni ndina na andu aria maroka gwiciria ati mathina maya mao kabira ni so superficial ati ni gikuyu giaku kiuru aya ni andu aria mathiaga ruraya wiki imwe goka na accent tondu ni andu aria mokire metekitie ni ndikarite ruraya ndiokire na accent ni andu aria metekitie no na andu aria metekitie wega ati kwaria ndakwira na nikio ni ndu ile nyendete ngoge wathio atiandikaga mabuku na gikuyu rimwe ona ngoge wakeria githungu giake waria githweri giake no one murongo ni gikuyu ti na ngoge wathio haha Nairobi University arokire araheana lecture na githweri araheanire na githweri ibuku ria ngoge wathio murogi wa kagogo ri araheanire na githweri niki na ndaheane na githungu tondu yari na tondu ni arona hari wathe hari mundu muiru kwaria githungu miaka mingi muno thutha wa kuheo wiyathi hari wathe andu thiini wa bururi wina makabira maingi mundu utiitwo ni bururi mugima akiaria ruga itaranyitwo ni andu othe na ni aramenya andu aria morie kiuria reke ndimurie kiuria agiramikire rimuru kwao ri agiraririe na githweri koro rimuru ne tofauti ndio gwada gonyite rimuru agiraririe githweri thikiriria na Nairobi ni national nienda na rugama bahati garugama ngaria gikuyu mucemani-ini hakaumira mundu haria kanjira watu wote mheshimiwa
si wa Kikuyu, ongea lugha ya taifa. Gauria watu wangapi? Hagakorwo ni guoko kumwe tu. Gauga kwa sababu yake nitaongea lugha ya taifa. Edi tondu cio ariho tondu hena gitumi no wathie taru ngogere ndakuria ngoge angiraragia rimuru kwao ri angiraririe githweri eni hangikora mujaru umwe mujaru umwe ne ina depend na riri na deni wani we more wanjaru. Okay fine reke tore kioro kuri na jaru no wanyire tigana guo I hope ndirahopa muno atiriri mundu ugwitwo vice president na president wa bũrũri ũyũ mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ egũclarify atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩhota kũnyitithania bũrũri ũyũ andũ matehotete gĩthweri kĩrĩa kĩrĩ marehaga kũmanyitithania nĩ kũrĩ national language nĩ gĩthweri tutirarega na gavana ahĩtĩiria arahitie tondu ariri kuria tondu no matakinyire Wanjiku uria wi kuria riri reke andu maririo ndukimeruta tari watho Wanjiku eheririo ri from the national na president ona riria thie kou no aragia gikuyu to ni arenda kurehe andu acio hakuhi agenda information no aragia nikio riu president arenda gukinya ikinya niturekie manyitane reke imarithio githu nitukwamba gutithia koguo ibuku ria Mũrũgi wa Kagogo ritege guthomwo to tirega ni inferior to nira gikuyu tiga kwenda gucogera na guthukia ni kuria ndoria tutirauga tondu githweri ndungwathio mwara ndiketa na gikuyu tutirauga ati thikiriria atiriri audience yake ni githweri kiario ri tutirauga gikuyu gitigacoke kwario kana gikuyu tikiega uria turauga ni atiriri tondu twi thiini wa bũrũri utari wa agikuyu mareikiri kana jaruo mareikiri kana kalenjin mareikiri nigetha tuhote kunyitana ta Kenya othe ri rekei twarie ruthiomi ruria rugutunyitithania tugutithia na nitugucoka na congratulations no thie na mbere nitugucoka uhutio horo cio